Nijiguete kiuria kia ngurani kiegie njuragano ya Monica Nyawira wa Kimani iria yekikire mugaa wa keri wa ngiri igiri na ikumi na inyanya. Kiuria giki kirahutia ukuruhanu wa Joseph Irungu na muoroto wake wa gutabania ngero iyo. Joseph Irungu ria kunanio Joey onekanire na mahitia ma kuraga Monica Nyawira wa Kimani na agituirirwo gikuo kuri muthenya wa ikumi na ithatu kihungia mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na inya. Kiuria giki ni kana hihi Irungu ekire undu uyu ni undu wa itumi ciake mwene kana hihi ekire undu uyu ta wira wa kurihwo na kimonimoni hitman kuringana na njira iria Irungu oire maica ma Nyawira na ndirauga uguo amu niguo igoti rituite ti urito gwiciriria ati hihi ino ona ndiari njuragano yake ya mbere kumurenganga mikiha yake ya ngingo na maguru muharati-ini wa gwithambira na kureka mai mathererie thakame yake ti undu onirio ni arimu ake kuria thukuru wa secondary wa Langa Langa asa no muhaka akorwo egithomo kia mwanya ni nguona ta hihi arihitwo orage Nyawira woni wakwa ni asa ni witikio wakwa ate Irungu angiari wira-ini wa kuraga na muthenya ucio gina umuthi uyu tutingiui nu woragire Nyawira gwataniro yake ya urata kana wendo na Nyawira niyo yatumire age ubaciriri uria angiari naguo angikorwo ni mundu ungi oragaga gwiciria ni uri waigua uge wa don't mix business with pleasure na undu uyu njitikitie niguo watumire akamenyekana niwe ona ejorua ya uragani. We ni afagite no ekumuraga. Eo deare jurugano ya hina hii. Woko ni wirore tales. Kurea ngano shiama ni shia kumakania kukira shia wetugira. On September 19th, 2018, muthenya wa ikumi na kenda mugaa wa keri mwaka wa ngiri igiri na ikumi na inyanya, Irungu aikaraga nyumba-ini imwe mwena wa Royal Park Rangata kwa mwendwa wake mumemerekia wa mohoro kwaritwa Jackie Maribe. Hwaini ucio ni athire kwigangara na arata mukawa-ini wa Roadhouse Grill. Ekirite kinyatha kia rangi wa gitiri, t-shirt njeru na ngobia ndune. Atwaraga ngari ya mwendwa wake namba KCA031E muthemba wa Toyota Allion ya rangi wa silver. Mukawa-ini uyu nikuo acemanirie na muratawe muborithi wa ruhonge rwa Reke kwaritwa Jennings Orlando. Me hamwe ni maumire mukawa-ini kindu thaa igiri cia hwaini Orlando akioyerera mubara wa ngari. Thabari-ini ino Irungu ni arutire kanju njeru akuite muhuko-ini wake na akimihumba iguru wa nguo ciake na akiongerera igoti ria kimuhu iguru. Gatiro-ini akiruta mucinga na akiwikira njohero-ini agicoka akira Orlando amuige barabara-ini ya Lenana. Thutha-ini mucinga uyu ni umenyekaga ati wari wa murata mariganitie nyumba nake kwaritwa Brian Kasain. Irungu acokire akioya taxi. Taxi ino ya mutwarire gina mucii kwa Nyawira nyumba-ini cia Lamuria Gardens. Kihingo-ini Irungu aheanire gibandi kwaritwa Dominic Bisera Haron na akiambata kwa Nyawira thaa ithatu itigitie. Nyumba-ini ya Nyawira namba M8 Irungu akorire kunyitito ugeni ageni angi eri. Imwe kwa imwe akirora riko na agicoka anyitite gikombe kia ndibei. Nyawira ni amumenyithirie na ageni ake eri akimwita Joe murata wake muborithi wa ruhonge rwa Interpol. Nyawira ni arigithirio muno ni mwihumbire wa Irungu wa githiramu undu uria Irungu ataririe ati aumite wira wa hitho wa githirikari mwena wa rugongo rwa bururi na nikio ehumbite uguo. Thutha-ini arata aya ni meyeheririe umwe thutha wa ungi na gutiga Nyawira na murata wake Joe meika. Kahinda-ini ka thi wa ithaa rimwe tu kuma mathie, Irungu ni ahotire kuiguithia kana kumakia Nyawira aingire muharate-ini wa gwithambira. Akimuoha kanua moko na maguru na gucoka kumuthinja mikiha ya ngingo na ya maguru. Acokire akihingurira mai kuma muberethi wa muharate
akihiga nyoba na akieheria kuma nyoba cia Lamuria Gardens. Jennings Orlando ari amwetereire handu Petro-ini barabara-ini ya Mbagathi. Ni moyanire thutha wa ndagĩka ta ithano kuri kindu tha ithano na ndagĩka mĩrongo ĩna. Joey akimutariria ati niaga wĩiguithanio na murata uria auma kuona. Ni kuri uge ati irungu ni akuire kimanjika kia mbeca kuma nyumba-ini ya Nyawira, no uma wa undu uyu ndumenyekaga wega. Irungu ni oereire mubara wa ngari na agitiga aiga Orlando Jennings mwena wa Ngara, nake akirora mwena wa Westland kirabu-ini gia 4040 kuria acemanirie na mwendwa wake Jackie Maribe. Ihinda-ini riri ni arutite kanju, kanzu kana kaftan iria athiite nayo nyumba-ini kwa Nyawira. Mathaa ma thaa inyanya cia rucini, Irungu ni ahurire Brian Kasain thimu ya WhatsApp akimuria kana no akorwo na maguta ma tawa. Undu uria Brian acokirie na asa. Rucini rwa thaa ithano, mũrũ wa nyina na Nyawira nĩ ekinyirie Lamuria Gardens agĩthikĩrĩria ihoya rĩa maitũ wao gũthiĩ kũmũrora, amu Nyawira ndoyaga thimũ. Ũndũ wa kĩeha ũrĩ atĩ nĩwe watũnganire na ngero ĩrĩa Irungu atũngĩtie mwarĩ wa nyina. Thigari nĩ ciamenyithirio na gũgĩkinya thaa kenda na nuthu nĩ makuĩte mwĩrĩ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga ciimba. George, mũrũ wa nyina na Nyawira, nĩ ahũrĩire thimũ mũrata wake warutaga wĩra na rũhonge rwa ũgitĩri, akĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina na kũmũhoya ũteithio wa kũmenya nũũ wekĩte ũndũ ũyũ. Kuongerera ũguo, nĩ aageririe kũmũũria kana mwendwa wake, mũmemerekia warĩ na ngumo, kana no ahote kwanĩrĩra gĩko gĩkĩ. Mũrata ũyũ ndarĩ ũngĩ tiga Joseph Irungu. O mathaa-inĩ maya, nogo Brian Kasain ekinyirie mũciĩ kwa Jackie Maribe kũhoya ngari agĩre mwana wake cukuru. Akorire Irungu nja wa nyũmba, ekĩrĩte vest ya rangi mwerũ na mũbuto wa gũkoma wa kĩmũhu. Brian ataragĩria atĩ Irungu arĩ na gĩthagathago na amũũria nĩkĩ aretagia maguta ma tawa ũtukũ, akĩmwĩra atĩ nĩ aratihirie mũndũ ũtukũ e wĩra-inĩ wake wa ũgitĩri, na nĩ ũndũ woguo hararĩ na indo ararĩ acine. Nĩ amũtaarĩirie ũrĩa ahũthĩrĩte mũcuba wa gũtheria rĩera gwakia mwaki, akĩmuonereria harĩa acinagĩra. Ũndũ wa magegania ũrĩ atĩ thaa icio noguo mwendwa wa Irungu Jackie athomaga mohoro ma thaa ikũmi tabarĩra nene ĩrĩ njũragano ya mũirĩtu ũmwe nyũmba-inĩ yake mwena wa Kilimani. Our police in Nairobi are investigating the murder of a businesswoman found dead at a rented apartment in Lumwira Gardens, Kilimani area, this morning. The lady, identified as Monica Kimani, was chatting with her brother last night before she suddenly went silent. Worried of her whereabouts, the brother visited her house to ascertain her safety, only to find her body in a bathtub with her head chopped off. Hwaini usio Edwa Aya ni magiire na agusanio, ere aso giririe Irungu kwea musiga wa Brian na kuiratha mwena warrior. Jackie hamwe na Brian ni matuarire Irungu thibitari ni ya Nairobi West, ni geke Jaffi, ni girangata korea ata geke iruo. Ni madekithirie rifoti na adhigari sharangata, magitaririe urea Irungu athari kiro ni misi na kuratho eja wa nyumba ya Jackie. Harinie rere itua niriore giririe Jackie mutego-ini wa giko gĩkĩ. Kũrĩ mũthenya wa mĩrongo ĩrĩ na ithano, Irungu nĩ aikirio ngono na thabarĩ ndaihu ya gũcaria ũma na kĩhoto harĩ Nyawira ũkĩambĩrĩria. Brian na Orlando matuirwo aira a thirikari, nao Irungu na Jackie magĩthitangĩrwo thitango ya njũragano. Thutha mũtheri, igoti nĩ rĩehereirie Jackie Maribe thitango ya njũragano, amu yo ndĩabatiĩ tondũ nĩ ahotaga kuonania ndarĩ mwena wa Lamuria Gardens Nyawira akĩũragwo. Kĩhoto gĩgĩtuĩka, Jackie akĩrekererio nake Irungu agĩtuĩrwo kĩnyongo. Na tondũ bũrũri witũ tũtikĩũragaga ohwo, tũgakiuga egũgĩtũra maica make mothe njera. Ndigũkũria kana nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ma Irungu nĩ mũragani, amu igoti nĩ rĩonanĩtie atĩ nĩ ma nĩwe woire maica ma Monica.
kioria gia kwa hariwe ni uwe siria muoroto wa irugu wakuraga nyawira wariki hihi. Tatiga wanyandikira mawoni maku ndumiriri-ini. Urio hau tigirira ni werorera thenema ino igi kuma kuri Wirore Tales. Gina hindi wengi. Wirore.